Ucio na dara kanari ngĩmwĩka atĩa? ena connection, ena protection ya thigari, mbeca nacio. Rĩu ona ndaiga ndĩmwĩke kaũndũ rĩ, na nĩguo aranjĩkire ũru rĩ, ingĩmwĩka atĩa? Lesson ya gatatũ ya ibuku rĩa Ayubu chapter 12 ĩrĩa tũngĩruta. Lesson ya mbere yarĩ guoko kwa Ngai thĩinĩ wa ruo rwitũ. Lesson ya kerĩ ĩrarĩ Ngai nĩ Ngai wa henio na henania, gũtirĩ ũhanĩkaga Ngai atetĩkĩrĩtie. Na lesson ya gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩwe koragwo na hinya, kana hinya nĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ tuonaga tũkona ta me powerful kana ta me successful, tũkona ta gũtarĩ ũndũ tũngĩmeka. No ngĩthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩa Ayubu arauga atĩ Ngai nĩwe wambaragia mabũrũri na agacoka akamagũithia, nĩwe ũrehaga nene na agacoka akamagũithia. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hinya tondũ nĩwe wĩyakĩte, no andũ othe nĩ hinya wa Ngai ũtũmaga matuĩke na magĩe ho. My brother and my sister, tokorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩtigĩrĩte, na tokorwo hihi nĩ kũrĩ mũndũ kũheaga hahũ ũkaiguaga guoya weciria ũhoro wake, no konaga to tarĩ na hinya igũrũ rĩake. No Ayubu ararĩkia na kuga atĩrĩrĩ, power belongs to God, kana hinya nĩ wa Ngai. Ngai nĩwe ũhatũraga arĩa ahatĩrĩrie, nĩwe ũtũmaga arĩa mena hinya maikũrũke na mage kĩene. Ũguo nĩ gũkũririkania atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ me mega ndũgecirie nĩ Ngai ũhakĩte nĩgetha maũndũ makorwo mahana ũguo mahana, na rĩrĩa maũndũ me moru rĩ, ndũgecirie nĩ Ngai ũhĩtĩirie nĩgetha maũndũ makorwo mahana ũguo mahana. Nĩ Ngai wambararagia na nĩ Ngai ũikũrũkagia, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai atetĩkĩrĩtie. We ndũrĩ kanyamũ kanini guoko-inĩ gwa thũ yaku, acha wĩ kĩndũ kĩende na kĩndũ kĩ hinya moko-inĩ mako mũkũmbi. Ngai akũrathime, thengiũ mũno, asante sana.